Igua guoya komete guku. Acio no kuo nie ndamenyeria guikara guo. Uikara guku? Mwena mutumia yaku? Aca ndi wike. Ndu mutumia. Aca. Miaka iyo yothe. Tondu ngiona ringi ndangi. Ngiona ngikorwo ringi ndikiona mundu. Ni ukwenda mundu na my sister we hau tugiyete. Aranjuragia kana no ne mundu. No ndimwende. Ni tondu riri. My sister ndagaiture hau nake. Aikarite oro uguo. Na we ni twakigomana nawe watu twatuma Ngai atugomane. Muthenya wa umuthi. Niguthi kumwariria. Ngeigue ni atia. Ni. Riu ucio na ciana mugwanja ni mekuhotana na Alfred. Ni mekuhotana na riu na ndengeri agiaga kana na mati guikarania. Ni ukwenda ucio? Okay na ndeo. Ni rero kwenda mugwanja. Kalia guikara. Akirutonga. No utongo. Ni utonga ciana inyanya ukuiga ku. Imwana ithathatu na iritu eri. Ukaringi. Igi kwahota koringi mundu nake akihota kuiyaka yake guku. Eni. Arigate boke be yakire. Kwa majina naitwa Nashon Mwangi. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja. Na nikachukua hatua ya kuwapigia. Wakanielekeza, wakanipea accountant manager anaitwa Kate. Nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba. Progress imekuwa poa. Nimekuwa nikitembea hapa kila Sunday na kuja naona venye wanafanya. Kama mahali sifurahii nawaambia mbadilishe hapa, wanabadilisha na kila kitu inaenda vizuri. Ikifika ni wakati wa rangi nakuja naangalia rangi yao, naona ni venye nataka, kama si yenye nataka nabadilishiwa, wanafanya venye mimi nataka. Sasa mimi niko na nyumba yangu na ni vile tu wanakuambianga toa tu 30%, watakufund 70%. Kitu kidogo tu, ama uwatembelee pale kwa Pension Tower second floor, utawapata hapo. Namba yao ni 0729 506 506. I'm now a homeowner. Ndakogeithia murori wakwa wachaka kunyitoga ni thiini wa tafarito ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni uthite na mbokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njeta Gogo wa Karaja MC Mumbui wa Mbari ya Marigo ni chokagia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku uthie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment ni chokagia ngatho cia manyama no thank you ni tondu twanite hamwe na ithui na tugucokia ngatho ni tondu twanite hamwe na ithui umuthi twatinda kuria Kiharu kuria kwetwo Maragi Primary School kwa mweshimua gwetwo Ndindi Nyoro na Ndindi Nyoro ni aheana uhoro ukumakia andu ingi muno ati riu thukuru thiini wa Kiharu mundu ari fatara kuruta ciringi 500 ni mohoro ma hinahi ati riu uguo muciari wothe urathomithiria day school thiini wa constituency ya Kiharu ari rutaga ciringi 500 na kiria giatuma ndehe uhoro wa ni tondu kwina andu angi maturagira Kiharu no kuratuika ati ona ekondu korogwo Kiharu no wende kurehe mwana thiini wa Kiharu ari thomaga na ciringi 500 na ale mari koragwo township ward kwa mweshimiwa mundu gwetwo Macigo na akiuga ti 500
ona icio ingĩ nĩ ongerera nĩ bure koguo arĩa marĩkoragwo township ward marĩthomaga bure that is good, that is very nice koguo mũndũ ũngĩkorwo kũraihu ũkai tũthomithĩrie ciana kĩharũ tafadhali korwo kũguo ciana ciothe nĩ irehwo kĩharũ ciana ciothe nĩ irehwo kĩharũ ciothe nĩ free rĩu gũkũ nĩ kwa Alfred na Alfred nĩwe amba tũgeithia harĩa ũguo ndakweithia mũrori wa Ngũgũ wa Karanja njĩtagwo Chege JM Mũnjirũ wa Mbarĩ ya Gacoka nĩ tũgomanĩte nawe matukũ maingĩ ta rĩrĩa twĩrĩgana na ngĩkorwo tũtiĩrĩgana rĩ twakĩgomana mũthenya ũmũthĩ happy new year ndĩ gũkũ kwa Ngũgũ wa Karanja mũthenya ũmũthĩ tũgũka kũrora mũciĩ ũyũ araharĩria nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Alfred toka Alfred ikaraga na nyatha nĩ kĩrumi kara nĩguo ũbatiĩ gũikara Alfred wĩ mwega rugama haha ũguo rugama haha igũrũ nĩ kĩrumi wĩkĩgĩra inyatha kana no kwenda rogeithia mũthuri ũyũ ũkaha gatagatĩ ĩni one ũguo no rore harĩa kamera-inĩ Alfred we mwene mũciĩ ũyũ na akoretwo aikara mũciĩ gwa kahinda ka mĩaka 10 mĩaka 10 nyũmba ĩno rĩu nĩyo akoretwo agĩikara gũkũ thĩinĩ gũkũ thĩinĩ ndũiguaga guoya komete gũkũ acio no kuo niĩ ndamenyeria gũikara guo ũikaraga gũkũ mwena mũtumia waku aca ndĩ wike ndũrĩ mũtumia mĩaka ĩyo yothe tondũ rĩngĩ ona rĩngĩ ingĩkorwo rĩngĩ ndĩkĩona mũndũ nĩ ũkwenda mũndũ na my sister wĩ hau ũtũgiĩte aranjũragia kana no one mũndũ no ndĩmwende nĩ tondũ rĩrĩ sister ndagaitũre hau nake aikarĩte oro ũguo na we nĩ twakĩgomana nawe Ngai atũgomane mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ kũmwarĩria ngĩigue nĩ atĩa rĩu ũcio wĩna ciana mũgwanja nĩ mekũhotana na Alfred nĩ mekũhotana na rĩu ena ndengĩ agĩaga kanana matigũikarania nĩ ũkwenda ũcio oke na ndeo ndirenda kwana mũgwanja akĩrũtonga nĩ ũtonga ciana inyanya ũkũiga kũ imwana ithathatũ na airĩtu erĩ rĩngĩ kwahota ko rĩngĩ mũndũ nake akĩhota kwĩyaka yake gũkũ araiga atĩ moke meyakĩre Alfred rĩ ambogeithie rĩu andũ a rĩu nĩ makwĩ rĩu mageithie rĩu harĩa kamera-inĩ ndĩmageithie geithĩkai rĩ nĩmageithĩka marakũria kana ũikaragwo nyũmba ĩno no kuo njikaraga niĩ ndũkĩmera happy new year happy new year ni no kĩmere gũkũ nĩkuo mũciĩ na gũkũ nĩkuo mũciĩ nĩkuo njikaraga na no wende mũndũ na no nyende mũndũ akĩikare kuo ni mũtũrani ũngĩenda mũndũ hana atĩa tondũ nĩguo Ngai endete mũndũ hana atĩa ndũkĩmarĩria harĩa mere mũndũ hana atĩa mĩaka ta igana mĩaka nĩoke tũtũranie mũndũ wa mĩaka ta 20 kana 30 nĩ ũkwenda mũtumia ihwe na mĩaka 60 aca ndingĩenda tocio ĩyo nĩ ingĩha rwabata mũno ngwĩciria kuma mĩaka igana Alfred ta 40 ta kuma 30 ũguo 40 ũguo rĩu hau ndũkĩikia Gen Z 30 nawe ningĩ nĩ hega ũcio ti Gen Z nĩ mũthiangu nake nĩ mũndũ ũkũhota wĩra nĩ mũndũ ũkũhota kwĩrutĩra wĩra wake na mũgũnda wĩho ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya kĩheo kĩmwe ũngĩhota kũhe andũ mũhuro ũyũ wa riũa na nĩkĩo andũ aingĩ mũno nĩ kũhe andũ arĩa angĩ na nĩkĩo ithuĩ twĩtagwo the Mũrĩo family, the only family with the positive vibes ithuĩ twendagia wendo that is Alfred ithuĩ ona tũka kũmũteithia tũtiendaga kũmenya kana nĩ mũici kana nĩ mũrogi kana nĩ agũrũkaga kana ndagũrũkaga korwo nĩ Kristo ũkire gũkũ angĩmũtiga haha mangĩonanĩra oro hana mangĩonanĩra haha ũguo so ithuĩ tũtiraga tũkĩnjanjagi na ithuĩ tugaga tũtirĩ andũ ega oro na ithuĩ no tha cia Ngai na gũtirĩ mwega tũngiuga kwena mwega nĩ gũtirĩ mũndũ mwega ithuĩ othe nĩ tha cia Ngai citũtũragia rĩu ithuĩ Alfred nĩ ũngĩamba kuona kũrĩa Alfred ikaraga Alfred kũrĩa wĩikaraga tondũ Ngai nĩ egũkũrathima ona ihenya rĩ ũka Alfred tha ici nĩ hĩndĩ arĩkia gwĩthamba ithe ndona magũrũ make nĩ mararura wethamba mwĩrĩ wĩthambagĩra haha Alfred wĩthambagĩra gũkũ no ndamba kwĩyoga magũrũ tu haha na mwĩrĩ tondũ no gacati ikũrutĩte no gakangi monako gathura rĩu monako wethamba magũrũ ndeyoga mũgũrũ tu rĩrĩa maĩ gũkũ ũguo mwĩrĩ-inĩ tondũ twagĩtindanio na andũ aya tũraruta wĩra na gũkũ ũgwĩthamba hwaĩ-inĩ ũgwĩthamba hwaĩ-inĩ hwaĩ-inĩ no ndĩyo wĩthambagĩra gũkũ andũ angĩ twĩyogagĩra ti arĩa mahuti-inĩ okay andũ angĩ twĩyogagĩra gũkũ nĩkuo komaga ũkarara haha gũgakĩa
he na ndiguaga heho ikaranagio nayo tondu riri ni urako ni nyamu guku kindu ta nyamu aca tondu ndie ndagĩkorwo nĩ nyoka gũkũ kana nyamũ ĩngĩ no keyũmĩrĩria na ngeyũmĩrĩria gũgakĩa nĩ wakagia tawa gũkũ aca no nĩ toci imũrĩkaga nayo rĩngĩ ngona ũtheri kĩmakia thũnwa ngamũrĩka ngamũrona mũno toci ũrona mũno iria cia nduka-inĩ ya mahiga maigana merĩ ũguo nyamũ namũrĩka piũ ngamũrĩka ngona gũtirĩ na kĩndũ twĩnakĩo gũkũ no ni ndĩ wike ũkaruga irio ngaruga irio na cai na wakorwo ndĩ na gacukari ũgagĩkĩra gacukari gaku gacukari kau ngakoma na ũgakorwo na gĩkeno ngaiganĩra tu tondũ rĩrĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ nĩ werĩra Ngai kaũndũ gũkũ nĩ werĩra Ngai kaũndũ kamwĩra mwathani nĩ ndakũhoya andeithie rĩngĩ hote kuma kĩũndũ-inĩ gĩkĩ tondũ ona rĩngĩ nĩ ndĩrakĩhoyaga ngorwo rĩngĩ ngĩhota gwaka kamũci kangĩ kegega no rĩngĩ ngagĩkorwo ndirĩ na ũhoti ũcio na ndirĩ ndĩrakinyĩrĩrwo nĩ ũndũ ũcio mũciĩ ta ũyũ ngũgũ wa Karanja arerutĩire oke ona before tukinyĩte hau ũguo rĩta imagine ona akomaga haha gĩkĩ nĩkĩo gĩtanda gĩake na mĩrĩngĩti yake akomaga ĩno nĩyo mĩrĩngĩti yake gĩtanda gĩkĩ nĩ gĩa cuma andũ arĩa mũtoĩ itanda iria ciarĩ cia cuma nĩ ici nĩ ici tanda no rĩu tondũ nĩ kiumanu werĩ agĩtirĩte na mbaũ agagĩikara ũguo nĩ tũbaũ njigĩrĩire ho tena kodoro ngagĩcoka ngakiuga no ngũigĩrĩra mĩrengeti yakwa ho ngĩhumbĩrage ũgakĩa rĩu wakĩ ũkaumagara kuma haha mũrango nĩ ũhingaga ũraingĩra ũkĩinga mũrango ũrĩkũ rĩu ũkĩinga mũrango ũrĩkũ rĩu mũrango ĩno nyũmba nĩ nyũmba ĩturĩte mũrango yo nyene ĩno nĩ kabati rĩu ĩyo yake tũtũ nĩtuo tũthaburia tũrarugagĩra na nĩguo nĩ thaburia we na birika ĩno nĩ birika haha wanekĩra cai ndiĩkĩraga tondũ gacai karĩa ngĩrugaga no gakwa tu wamĩgũrĩte njerũ yarĩ njerũ no rĩu tondũ ndĩgĩkĩra cai-rĩ gacai ndĩraruga gakwa ndikĩrĩ na andũ angĩ tũrekĩra nao rĩ no nĩ weciragia Ngai nĩ agakũhe andũ tondũ wagũrĩte birika nene tũngĩkorwo tũrĩ andũ aingĩ rĩ rĩngĩ nĩ tũgwĩkĩra cai gũtirĩ mũirĩtu wanahĩtia njĩra agoka gũkũ narĩ agĩkukwetha atuĩke mũtumia kairĩtu nao magũrũkaga gũtirĩ ũngĩra ũkiuma na njĩra oke akũgeithia Alfred manoka no rĩu nĩ megũka to nyũmba nĩ njega ona before tukinyete hau ino ngwendaga wone rĩika nĩgetha coke tu introduce mwĩroreri maũndũ marĩa tũbangĩte na ũkũ nĩkuo tũkoretwo tũgĩũka gũcerera mũndũ gwĩtwo Alfred gaka nĩ gathaburia ka ngima kau gaturugaga ngima kau nĩ gagwĩka atĩ gaka nĩ gatarũkire sometimes nĩ wega nĩ mũiko cio nĩ mũiko wa ngima nĩguo kimaga naguo nĩ mwega nĩguo na riko rĩake tirio rĩrĩ mũndũ ainagia gatirũ gake mũndũ ainagia gatirũ gake haya thank you gĩkĩ nĩ kĩbiriti nĩ ũnyua thigara kwa kũnyua nĩkĩ bangi ndũrĩ wanyua rĩu ndanyua bangi tene no rĩu ndanyuaga ndathimi nyamũ ĩno rokire ĩretwo ndathimi nĩ ũndũ wa kinda ũkorwo haha gacohi nĩ ũkunda kidogo mũrori wakwa otora maita maingĩ mũno tũkwĩraga ithuĩ wĩra witũ tu nĩ kuonia andũ wendo wa Kristo that is the love of Jesus Christ noguo nĩguo Ngai atwĩtire nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio noguo nĩguo ithuĩ twĩkaga tondũ Kristo ndatĩagĩra andũ maũthĩ mandĩko moigaga atĩ Ngai nĩ mũnene but he never despises anyone atĩ God is great but he never despises anyone atĩ Ngai nĩ mũnene na gũtirĩ mũndũ atatĩte nginya Alfred nginya mũndũ ũcio onaga nĩ mũgũrũki nginya mũndũ ũcio onaga ta atarĩ kĩene nginya mũndũ ũcio onaga ta atarĩ mũkinyanu othe nĩ ciũmbe cia Ngai na nĩkĩo kĩratũmire Ngai atũmanĩre Alfred atĩikarĩte gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩno mĩaka 10 Ngai nĩ aramũririkanire na maũndũ make mothe nĩ matuĩkĩte ma gũcenjia tũrateng'erania na deadline ya ũrĩa twerire mũndũ gwĩtwo Alfred atĩ gwĩkinya mweri 20 nĩ agakorwo ena nyũmba yake no ũmũthĩ nĩ mweri 13 so we have another 7 days cia gũtigĩrĩra atĩ Alfred nĩ akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba akiuma nyũmba ĩno aingĩra nyũmba ĩngĩ rĩu mwĩrori wakwa mũtinoka gũcokera
rugano rwa mundu gwitwo Alfred tuko kwe update ya kuma hinde twirigaine this week kwambirie muthenya wa Monday turambirie project ino na otoramwe maita maingi muno we do not do expensive houses no we do not ithuĩ twenda gutwara mundu muturire wa kawaida tondu riu ri mundu rari na nyumba oro ino ona ko wa muthingira arario sawa Alfred atwiraga atiri no ko mwanjakira kanyumba ka ndoro ri mimi bado niko sawa ona ko ni ndoro irongereirwo miti-ini ino arario sawa na no egutura koguo muturire wake ni just simple o uria Kristo ithu ni tuko tuna challenge imwe thiini wa Ngugi wa Karanja MCTV challenge ya gwakira nyumba ingi na ingi nyumba 1000 we have a challenge na ni muthiete piro ucio uranyitaga muti ithu tubatio na ithu tugikita challenge ino ni challenge nyitete muti na mutire munarekia baitha nyumba cigana riu ino ya Alfred ni nyumba ya 66 Urikia nyumba 60 na ithathatũ shadow different tugakira mundu no menye ithu tuka maundu simple tugakira nyumba mundu tukamwira na mahiga tugekira mabati tugacoka tugekira cardboard nyumba yo thiini nyumba igakorwo complete uguo ni kuania atiriri ati nyumba yo ni nyumba ingiraikao ni andu mundu raikara muturire average thiini wa standard ni nyumba standard kuguo ti andu ingi ona mangihota ku afford andu ingi mangihota ku afford uhoro ucio riu ri Alfred ri ni twamwini tukumakira nyumba ya rumu igire na niguo ndenda guthikonia mwirori ati ithu ni mui toiga undu twikaga immediately nigetha twambiririe and we have those good news mweri witu wa kamera thi kuria mbere uguo nigetha tuonie mwirori witu ati kioreki kira twerire mundu gwitwo Alfred nikihingite nyumba citu kuringana na turakaga standard uka Alfred nyumba kire yaku uka Alfred rugama haho nyumba itu turathie tugicenjagia mwaka-ini wa 2026 nyumba itu ni yacenjia standard andu ra muturagira ni maita maingi muno twikagira murango uyu wi wa mbao na maita maingi muno ni twikagira dirisha ici twikiraga dirisha cia mbao dirisha igakorwo ya rubao na murango akorwo wa rubao but this time we have changed 2026 tukwambia nyumba ire tukorwo tugiaka tondu twaka nyumba standard na cihanaine na tugacoka tugakorwo tugiciaka rangi umwe na ni airorira matwiraga ni mui marangi maria tuhangaga nyumba citu riu nyumba ya Alfred iria twamwirire ya rumu igiri ni weno riu Alfred nyumba yaku ni mionete ni weno ni maundu mariku ngira mwathani ni no ndimucokeria ngatho ni undu wa kunyonekera kioneki kiu giake ndirageire nakio thank you ino ni nyumba ya mundu gwitwa Alfred Chege na ngura kahora tumituone uri hana uka Alfred riu ri nyumba ino ni sitting room yayo ni sitting room yayo ni tugucoka tumikire cardboard guku nigetha at least ikorwo ina rugari ona ukumene ona ukumene ni tugwikira cardboard nigetha nyumba iyo ikorwo ina rugari nigetha ikahota gu contain rugari ino ni sitting room na nora ni nyumba nene you can see a big ni wale rugagira gacai kana tuirio na arakirugira guku niki ino ni ithuĩ gicagi tukorwo twina nyumba nene na riko guga ni ta kuria tauni ura tuigaga uka Alfred riu Alfred nyumba yake ino niyo bedroom yake guku ni kwa rikomaga ino niyo bedroom ya mundu gwitwa Alfred no ni a good house a standard house nyumba ni uri wathambia nyumba kuma ria waciarirwo nduru wathambia no ringi ni ndigicithambagiria ringi na ku giheto kibarua ringi ni nguhe wira na mundu ino yaku ni uri hotaga guthambia ni ndithambagia koguo giko ndikagia giko tondu ni ndikoragwo gukorwo kindu githeru ati ona ungiona muhiki ndakora ni undu wa giko mwathani tu uka guthambia na ciana ciake na iria mukugia to no mugie 3 na 5 ihinda ri hori ngai nake ri ni aramagia makumbi thank you ino ni nyumba yake ino ni bedroom yake
Yeah. This is the bedroom. Okay. Na bedroom yake na sitting room. By the way, nyumba ici nĩ ciambia kũnene neneha ũguo. Na mũrango nĩ wakĩona ndakwĩra nĩ tũrathiĩ tũgĩcenjagia standard. Rĩu nĩ wa cuma. Nĩgetha o tũthiĩ tũkĩimprovaga mĩtũrĩre ya andũ arĩa. Kahora. Ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ arutĩte wĩra mũnene. Tũgĩũka kwa Alfred aragia ũguo. Ona nĩ njũĩ na mũroni kuona hena difference tondũ mũndũ angĩonio wendo nĩ acenjagia. Nĩ acenjetie pure true. Na mũthenya wa mbere ngĩona mũkĩaranĩria rĩ ndariga gũka na Alfred nĩ aragia. Tondũ we nĩwe waragia mũno horo wa nyũmba ĩno. No Alfred rĩu ũrĩa ndamũkora rĩ ndarakĩaria mũno. Aigua kinya nĩ ari horo wa kũgĩa mũciĩ rĩ na kũgĩa ciana rĩ. Bas. Na araiga aragia ciana cigana? 4 5. 7. Rĩu rĩ ithuĩ twakagĩra mũndũ riko cege. Kitchen. Ithuĩ twakagĩra mũndũ kitchen. Nĩgetha akĩrugagĩra gũkũ. Oka Alfred. Ĩno nĩyo kitchen yake. Ĩno nĩ kitchen yaku. Tũtigĩtie oro kũmĩkoroga. Oka. Ĩno nĩyo kitchen yake nĩgetha tondũ kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũguo rĩ nyũmba nĩ tũgwĩkĩra cardboard na twekĩra cardboard rĩ ũguo nĩ kuga Alfred. Rĩu kũrĩa ndangĩtwara kĩndũ kĩa ndogo. Kũrĩa ndangĩtwara kĩndũ kĩa ndogo. Rĩu gũkũ nĩ kwa rĩrugagĩra arugĩra agacoka agathiĩ kũrĩa. Ĩno nĩyo kitchen yake. No Alfred nĩ tũrakũhoera Ngai mũno ũgĩe na family. Na nĩguo ngoragwo. Nĩgetha ona kiuma haha kitchen mũgathiĩ amwe family mũthiĩte nyũmba gũikũhorera kuo. Nĩ mũhorage mũkũhorera kũrĩa nyũmba. Ona rĩmwe ciana ciũkũ cigĩthaka rĩ we mwena mũtumia kũrĩa table mũhurũkĩte. Akĩrĩguo. Ũramũria ũhoro wa bũrũri ũkamũragia ũhoro wa maembe maya kũrĩa mũkwendia. Ta maũndũ mangĩ ũngĩmũria marĩkũ? To magwĩkũria ũrĩa tũgũgĩkũria ndũngĩani ũrĩa tũngĩhota gũgĩtũranio twĩ. Mekĩte ona no mũtũre mwĩkĩte ũndũ fulani rĩu nĩ mũgathi mũkorania ũndũ ũyũ rĩ kora kĩhinga thaa cigana. So ĩno nĩyo kitchen ya mũndũ ũgwĩtwo Alfred na nona tũciĩkaga ci hau close na nyũmba nĩgetha cinyitane ũguo nĩgetha ũkorwo ĩna mũciĩ wake. Nĩ tũmwakagĩra rĩrĩ ndona wakĩte kũrĩa mbere. Na ũkĩmenyere mũndũ wa kamera ndakagwa kwĩna mahiga. Rĩu rĩ ũyũ nĩ mwembe wĩ kwa Alfred nja. Ũyũ nĩ mwembe na wĩna maembe na nĩ mwembe mũthaka na Ngai no akĩmũrathimĩte kũratuĩkĩte nĩ ũgũte mũndũ iga ndũgatemwo. Nĩkĩo wĩikare ũguo nĩgetha mwembe rĩ tũgoka tũkare maembe. Hĩndĩ ĩrĩa tuoka Alfred rĩ tũrĩrĩa maembe hau. Rĩu rĩ kĩoro na bafu rĩu nĩcio ici rĩu. You can see mwĩrore witũ they are new. Haha hena kĩoro. Ĩno nĩ bafu na kĩoro nĩ weyo. Nakĩo kĩoro rĩ nĩkĩo gĩkĩ. Alfred yoka. Kĩoro nĩkĩo gĩkĩ. Haha wĩna kĩoro na wĩna bafu. Ũguo rĩu ũrĩthambagĩra kũ? Ũrĩthambagĩra kũu. Nakĩo kĩoro nĩ kĩrĩkũ? Nakĩo kĩoro nĩ kĩkĩ. Kaũndũ kau nĩona ta gekega. Nĩ kega biũ. Kaũndũ kau nĩ kahonoku. Nĩ kega onako nĩ kahonoku. We nĩ ũkũhonoka? Ona ni no honoke tondũ no ũthiĩ ũguo honoke. Mwathani arogocwo angĩkorwo no ũhonoke. Ũngĩkira ũguo ũigue ta ũkũhonoka rĩ we wĩ mwĩtĩkĩrĩte wĩ mũndũ wĩna mũciĩ wake wĩna kĩoro na bafu. Andũ aingĩ arĩa mahonokaga matikoragwo na bafu makoragwo na kĩoro gĩtheri. No rĩu we wĩna kĩoro na bafu. Era kĩoro na bafu. Kana tiguo. So we are so grateful to God. Mũrori witũ nĩ atĩ njĩra mũrori ũkĩenda kũmenya kana andũ acio nĩ a Ngai rora ũrĩa mekaga. That is. It will tell you whether they are people of God or they are not of God. Mũndũ ũyũ rĩu ndararĩ na nyũmba rĩu ena nyũmba. Rĩu nyũmba ĩno rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũkĩte tũtigĩtie oka kũhingũra nyũmba. Ta monie kũrĩa ũguo Sam. You can monie harĩa ũguo rĩu nĩwona nja ya Alfred. Rĩu ũrĩa tũgwĩka ona mabati marĩa ma nyũmba rĩu angĩmomora igwe nĩ gwaka kiugũ kĩa ng'ombe. Kana ng'ombe kũgĩa kana kĩaga kĩa ngũkũ. Kagoto gaka keherio wega mũthanga ũyũ weherio wega haha nja ĩkorwo ĩ thaka na ĩ njega maũndũ makorwo me mega. Ĩni ithe ndũrĩ mũrutĩri wĩra nĩ ũrĩmaga mbembe na mboco na indo ingĩ. Rĩu nĩwona mũciĩ wa Alfred rĩu ũrĩa ũkĩhana you can see nginya maembe me gũkũ o mũndũ arakara karĩ iembe nĩ ũndũ wa marakara. Arakara ũkwĩria Alfred maembe maya nĩ marĩa metagwo atĩa? Ndondo. Maya nĩ marĩa ma ndondo marĩa nĩ mũrĩo kana nĩ cama? Nĩ cama marĩ. Maya nĩ makoragwo na cama mũno maembe ma ndondo. Nĩ harĩ ngũrani ya cama na mũrĩo? Hatirĩ ngũrani ciothe no. Cama na mũrĩo itwaranaga ũguo? Nĩ igĩtwarana. Thank you. Tugacokia ngatho cia mũno. Ithuĩ tũkuĩte ithuĩ
Segeru otoguo waigua riu nyumba ya mundu gwitwo Alfred ni nyumba itu ya 66 nyumba ya 66 66 brother ya uka munene uka you know sometimes turagira mundu tukuhingia undu makona tari thako we niwe cigia undu ucio ni ukwanika na ihenya uguo na ni wahanika wonaga tari theru we ni wetikiti muthuri uyu ka gwaku te kuhota uwaigana nona te kuhota ndona ni akwenda tondu ni okire gikingora na gikinjira ni twoka guku ni undu waku na twagiuka ni undu we nduonaga te na kaurimu asa ndionaga ena urimu no onaga ena kiwana fulani ndere kawana we Tena we na kawana we Giba jora ba no gete ba bwiro na rire bwe sometimes I'm so turathimage no tuonagie njira ya riu mwana ke kuga atia na uru ndio kwega iyo nyumba uramiona atia nyumba ne njega biu yo ucio ni mwega ne ngatho kwiriria ndugathi kuraihu you know riu mwana ke utamwiri ni tukumwakira nyumba kioro kiu na kiana rugamani wega uguo ni gethakara mucio cio ni wagia na riri mucio cio ngirito aria mwathani ria gocwo uguo niguo Ngai agocagwo riu nonaga ta tukota gwika uguo na ihenya ona ni ithuĩ nĩ kũmaka twamaka nĩ wĩra ũrĩa mwaruta nĩma nĩ wateng'era na ihenya mũno ona tũtiretĩkagia ũmũthĩ nĩ rĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday ũmũthĩ nĩ thikũ ya kana gwaka 4th day na nyumba nĩ ndĩku nyumba twakaga nyumba na thikũ ithano yatigara rangi ithuĩ tutihoyaga yatigara rangi nĩ mwaturĩirie Ngai maru ona njigua andũ makiuga atĩ anga mũndũ ũcio agane ithuĩ tutihoya ithuĩ twĩraga tha ici kwĩna mũndũ tarĩu kĩndũ kĩrĩa ngũhoya tuoro haha nĩ mũndũ ũngĩtũteithia ahe Alfred gĩtĩ tondũ gĩtanda ndĩmũhe no na metha gĩtĩ na metha gĩtanda ndĩmũhe ona kana amũhe kĩndũ gĩtagwo sora kana ka wall unit kana wĩcirio no kana ũmũgũrĩre na gathuti kana ka wall unit kana you know according to niĩ guo njugaga ithuĩ tondũ wĩra ũyũ witũ rĩ wĩra wa mwathani ndũtindagwo kĩmbegwo Ngai ti mũthĩni ũguo tarĩu tha ici kwenda mũndũ kuona nerirĩrie kwenda gũteithia mũndũ ũyũ koguo to nginya tũikare hate anga he within 4 days 5 days maũndũ macio makahanĩka project igakorwo ndĩku na hena negakorwo ĩrĩkĩte tarĩu niĩ nĩ ngũ make sure gathuti karĩa gekĩra gathuti nĩ ngũkũrehera gathuti karĩa wekĩra ndagĩthia thimo rũrigi harĩa ha Jimmy ni ũhutio Jimmy rũrigi wega kuma rũgongo kinya kĩanda kinya kamũbuto gakoro karũngarĩte tamuna warugama ũguo andũ makonaga atĩrĩ kweli ũyũ nĩ Alfred nĩndĩ kwona my sister rĩngĩ no ecirie no atũgũgecirie ũkana gũkũ nena ciana inyanya mwathani arogocwo niĩ na niĩ anga rĩngĩ gwa kũrehe ona ndarĩ mũndũ orona ũyũ rĩu nĩ ũcokete kanitha nĩ acokire kanitha igua nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩtũrenda we nĩ ũgũcoka kanitha nĩ othe nĩ macoka nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩmwendaga andũ a Ngai tiga ũyũ rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkohunjĩria mũndũ tiga o to wĩkĩte nĩkĩ kĩngĩmwetereire mũkona inyuĩ kaĩ mũkahonoka rĩ kamũkaigua na matũ marĩkũ so tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na ithuĩ tũkire kũmwĩra atĩ Kristo nĩ ahotaga gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire atũtũme gũkũ atũtũmire tondũ nĩ amwendete mũno na nenda kũmwehereria gĩconoko maandĩko maigathiĩ nĩ ibuku rĩa Isaia 61 na nĩyo ngũthoma nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte Isaia 61 nĩgetha nyũmĩrie mũndũ gwĩtwo Alfred na nyũmĩrĩrie mũndũ gwĩtwo wamwĩta mũnene kana wamwĩta ũ mũrie etagwo atĩa rĩtwa we wĩtagwo atĩa rĩtwa Francis Saint Francis Saint Francis of Assisi haya Francis of Assisi Francis of Xavier Isaia 61 yugaga atĩrĩrĩ roho wa mwathani Ngai arĩ hamwe naniĩ nĩ ũndũ mwathani anjitĩrĩirie maguta mũtwe agathura andũmĩte ndwarĩre athĩni ũhoro ũrĩa mwega ũhoro mwega kũrĩ Alfred nĩkĩ ũrarĩ kĩtara nyũmba yake nĩ wakinyanĩra we rwa nyũmba yake ũhoro mwega kũrĩ ũngĩrarĩ kĩ ũrarĩ o gwakĩrwo nyũmba beautiful that is the work of Jesus ngomĩrĩrie arĩa makuĩte ngoro ngamenyithania andũ arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũrekererio na arĩa menjera ndĩmamenyithie atĩ nĩ mohorwo
Andu mete ngamenyithania ati mwaka wa mwathani uria gutugana na muthenya uria ekuherithania ni ukinyite na akomiriria ndorethe maracakaya. Alfred na Francis Ngai witu ni amwendete na njira nene muno ni amwiciragia meciria ma thayo na maundu maria mothe mukoretwo mukigera Ngai ni ekureka mutwikanie muthie kuu kungi mwendaga guthie na Ngai ni ekumwika wega tondu ni amwendete na njira nene muno tondu ritwa ria mwathani rogocwo koguo tukamucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa uhoro ucio. Francis eno ndungienda kuuga kana twambe tukinye hau tukaria hindi wengi heno ndungienda kuuga kamera rorete uguo ni ngatho ngucokia nie mwana wakwa ni wira ucio murutete na Ngai amwararamirie mihaka ni wamuigua kana ndirire nyamuigua okay we mukenu ni undu wa your brother kugia na mucii ngenete muno we ni urakenie ni gucoka kanitha-ini muno ni muno kwa Ngai ni wonete ni kwega ni kwega kwa Ngai ni kwega kwa Ngai ni kwega na gutire kindu kiagaga mutungatiri wanyu etagwo atia etagwo Ngari mutungatiri Ngari thank you very much asante sana tugacokia ngatho cia manya muno Cege tukite oro gucerera Alfred na tukire mwirori witu haria maundu makinyite na tumwire mucio ni tukurikiriria na aiko Ngai ni akurathimite na project ici citu kwina project nyingi muno turathi na mboko tugika tafadhali itikira igwo tu support no the ways mo gese no mu support mutikana no gene gwika wega na basi tu cia thimu ci hau uguo 0794308645 iyo ingi akuruta wira ni turi na mbere tukinyanagira na ihenya muno namba ya 07 urekirirwo hau uguo no kamikagira ya mbere Sam ya 07 nigetha ukageria we ya mbere tuhe igiti tuhe imetha nigetha tuko tukirikiria ono twage TV tondu ingi thitima ndagwithiti no na thani na ikombe na kina kindly support all these projects that we are doing nimwe nitugakona kuhingura nyumba nitugoka kuhingura nyumba nigetha tumwe handover na icio ciothe no cost nitugakona tents na macio mothe so aiko we hau Ngai ni akwariria na ni kwenda gutap kirathimo giki tafadhali namba citu cia thimu cia gutusupport cia hau gutusupport na nitugucokia ngatho cia manya na ngwiraga hingo ciothe murori wa Ngũgũ wa Karanja MCTV wona search project tap the blessing o kire ungiheana kiu wina kio Ngai ndagikuhoya kire utari aiko ungiheana mahoya aiko ungiheana mbeca heana aiko kire giothe ungiheana we heana nigetha ritwa ria mwathani rigatuika ria kugocwo nikwenda gucokeria ngatho cio wa promise Mr Jimmy Kagoni turtukire guku na ne tusupportete in a very great way na ni ngumucokeria ngatho cia manyamu in a very special way na mukire ngatho ciakwa ni tondu wa uhoro ucio koguo no gucokia tugucokia ngatho aiko tondu no ndungi turikiririe tukiuga horo thank you very much mwiroreri wa Ngũgĩ wa Karanja ni ngatho na ni undu wa gutunyitirira na ni undu wa kunyitirira mundu gwitwo Ngũgĩ wa Karanja kuria athia gikaga charitable works kana ikiro cia tha thank you very much ni undu wa kumunyitirira no thina mbere na kumunyitirira nigetha tuthie na mbere na kumathia wega wa Ngai tuthie na mbere na kumathia uthio wa Ngai nigetha kuria atoyo athie na mbere na kutamburikana na kumenyekana ni wega muno ni undu wa kwirutira ndukanoge. Let us come and tap the blessings kuria guothe tuona ni kurathi maundu ta maya nigetha tuthie na mbere na kwarahura wega wa Ngai uthi na mbere na kuonekana Ngai atige kumena na no igwa o ndarathia kanitha no matirathia kanitha riu ni macoka kanitha-ini mathi gutungata Ngai aria mehokete Ngai matiuragira na matitoragio ni uru muthenya ucio nari kono ni ngahota guka nigetha nyine aria mehokete Ngai matiuragira na matitoragio ni uru eni. Haya, thank you very much asante sana tukamucokeria ngatho cia manya muno umuthi tukuhoithio ni Francis nigetha acokerie Ngai ngatho twarire Ngai agatuhe favor ya gwaka muciĩ uyu Ngai ni atuhete favor mabundi maramutwarithia atia mabundi ni ega ni matwarite wira oro wega tugekena so ndugituhoithie oringi mwathani twacoka mbere yaku tukienda gucokia ngatho mwathani Ngai ni wira urutikite ha mwathani Ngai tukuhoera athuri aya matuteithĩtie umongerere irathimo ciaku mwathani Ngai no mararamirie mihaka matuike aguteithagia ona kwarahura andu aria mahinyĩrĩrĩkĩte mwathani Ngai tutingĩrigana no gucokeria ngatho ningi ni undu wa mahinda magutuhete no tugucokia ngatho bagĩtua kumagara umatongorie no matware na thabarĩ njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũ Jesũ Kristo mwathani twahoya natwetikia amen. So thank you very much asante sana thank you tondu wa kuhoya no ginya mahoya ni rambiririe kumenya tukamucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu muthina mbe na kumiriria na mwende Ngai na Ngai ni kumukinyukithia kuria mwendaga guthi nina ndiramuhoera guti mundu tekugia muciĩ wake Francis na mwega o mundu agie muciĩ mundu agie mutumia wake nigetha muikaranie na maundu mothe megutika makwagira. See you next time. Thank you.
Hello and how are you? My name is Jimmy Kagon from Promito Limited, and I want to show you what we have been able to do for the last 45 days. We have launched 28 sites for the last 45 days. That's like 1.5 months, yes. But I want to show you what really goes behind the work. Like how is the slab when it's coming up? How is the first floor? How is the house with all the doors and so forth? Please come with me as I show you the first site and I show you what we are doing on that particular site. Please follow me. This is our first site among the ones that we have launched for the last 45 days, and I want to show you what we have done so far. This we have done approximately 50 to 55%. We can also convert your property into what we are starting to do with these clients who started with the journey of opening a construction account, and we moved further with them and they believed in us, and now we are implementing it. You do not need to bother yourself with the construction when the Promito is here, because we will assist you with the entire project management and we'll also assist you with the financing. Welcome to our second site. We are here looking at what we are doing for a 4-bedroom mansion, again still in Kiamumbi, Kahawa West. I want to show you what we have been doing, and I've said these are the sites that we have launched for the last 45 days. We have numerous sites, but today I just want to show you the ones that we have launched recently to show you exactly what kind of works that we are doing. This is our second site, and like you can see, it is active. Today I want to show you the ones that are ongoing, because most of the time I show you the one that we have completed. I want to show you how they look like when the works are ongoing. Let me show you even the third one. Follow me. This is another site. Today we are showing you different sites and where they are. This is a 3-bedroom house, and like you can see, they are preparing to cast the slab for the first floor before they do the other works from there. So it's a 3-bedroom. This is part of what we tell you that we are able to offer you at Promito. All that you need to do is to open a construction account, show us your site, tell us what you'd want to build. We can design it for you, because like this one is our own design, or you can come with your own design and then we implement this kind of works for you. This is another site. Come with me as I take you to a different site. You see what we are doing. Welcome to another site. This site we have started it today. We are doing the excavation of the strip so that we prepare to start off the development. In a couple of months, this will be totally different place. And like you can see, we are now preparing the ground. You can see there is quite a number of stones, and that's what we say. That once we open the construction account, you have sent the agreements with us, then in 30 days we should be on the ground doing exactly what we are doing. The owner is not here, doesn't even know what we are doing here, but Promito has decided to do exactly that. Come with me as I take you to another site and you see what we are doing. Welcome to project number 5. I told you today I'm showing you what we are working on. Most of the time I show you what we have finished. Today I want to show you what we are working on. So this is a 3-bedroom house that we are finishing. You see it is pitch. Today we are finishing with the tile works. We have already done the mechanical works, just the fittings that need to be done, and then you have seen we have done already the other coat. So just now the final coat, the second and the third coat, and that will be good. And we have already spoken to our client and asked that we need to do a bit of cabro works here and a variation for greening, because we have said that we will no longer be doing houses. We want to do homes. We want to convert your land and make it to be a home. And for this to be a home, we need a bit of landscaping around this area. This is what we can do in your property. This is what we are asking you to trust us to do for you. All you need to do is to give us a call, 0729 506 506, and show us your land and tell us, I am ready. And then from there, we'll pick it from there. We will come with our finances, we will build for you, and you are left paying us bit by bit. And welcome to project number 6.
I want to show you what we are doing here. This is a 4-bedroom house. We started the other day, and right now we are at the second floor, and we are preparing on how to do the swimming pool on top of this building. When the client saw another building like this, he said he wanted a house like this one. So we started this in his property, and that's what now we are doing. You see on top here, that is the swimming pool area where it's going to be, because he requested that he wanted a swimming pool on top of that place, and that's what we are preparing to do, the swimming pool. We want to cast it, and we'll be ready with the structure, and then we can start doing the finishes. This is what we can do in your own property. This is what we can convert your land to be. All you need to do is to give us a call and say, this is my land. We open for you a construction account, we visit, and then do the rest. Leave the rest to us, because that's what we do as Prometo. All we say is that Prometo delivering the promise.